Zimbabwe. Zimbabwe. Yes. Yeah. Zimbabwe is a country that was called former Rhodesia. Yes. Yes. Nĩyo Ĩĩ. hĩndĩ ya mũthũngũ. Hĩndĩ ya Mũngeretha. Na Zimbabwe kona kona issue muno ya gũkanĩrĩrwo kwa athũngũ ĩthetera. Na mũndũ mũirũ kuo. Kiugo kĩu thetera nakĩo rĩ ti kĩa ira. Ti thetera. Ĩ, kĩu ti kĩa ira. Ĩĩ. Actually Mobutu ati ti Mobutu. Etagwo atĩa? Comrade Bob. Oh, Mugabe. Yes. Nĩ arĩ na issue mũno nginya gĩkinya handũ. Athũngũ makĩanjia kũgurumũrwo nĩ blacks. Mĩgũnda-inĩ kĩ? Mĩgũnda-inĩ ya kũrĩa Zimbabwe. Yes. Mamera nĩ megwatĩire bũrũri mũno na makĩgwatĩra o kũrĩa kũnoru. Yes. And Mugabe was the most learned president in Africa. Yes. Now Zimbabwe is not a colony of the British. We are not an imperial colony. Yes. Of course, tũtiga ũkĩererwo hata mza uongozi nĩ mũndũ gwĩtwo Mnangagwa. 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 Nĩ ũyũ ũtũragia thikabu acurĩtie ngingo. Yes. Na kaũndũ kau nĩ karoka gathirĩte tũtirĩ marks tũu tondũ wa gacũgũma kũririkana Mobutu Sese Seko nake ekĩraga kĩrĩa kĩhana ngari. Rũa rwa ngari. Yes. Rĩu ũcio nĩguo tigai na thikabu. Of course hĩndĩ ya Mobutu rĩ, ti Mobutu. Mugabe. I'm confusing the two. Mobutu arĩ wa kũrĩa Zaire. Congo Zaire. Nĩyo DRC ũmũthĩ. Yes. Hĩndĩ ya Mugabe gũtiakĩrĩ presidential term limit. It was Mugabe or Mugabe. Comrade Robert Mugabe. Yes. Na Mnangagwa ĩũka. Na rĩu nĩ kwendekithĩtio kũndũ kũu president rĩ athiae mĩaka mũjagwa. Mongerere term limit ya president. Yes. Tamu agathiĩ ya mĩaka 7 handũ hetano. Rĩu nĩ hĩndĩ manjia kũra. Ũgakorwo no athiĩ 2 cia 7-7. Mĩaka 14. 7 up. Icio rĩu nĩ 14. Yes. Anjania na mwana wa wanu rĩ akamũrekeria Form 2. Grade nĩ form kĩ? Ĩyo nĩ grade 9. Nĩ grade 9. Yes. Kũu nĩ gũtũra mũno. Yes. Na ũndũ ũcio ũngĩona actually there is the draft pendekezo. Ũngĩona magĩthiĩ ũguo rĩ, they have a road map. No nginya ĩkorwo kaũndũ kau nĩ gaikarĩre thĩ gagacorwo. Yes. Tondũ nĩ cabinet nĩ ĩrahĩtũkirie ya kũu. Yes. Nĩgetha rĩu ũhoro ũcoke ũthiĩ mbunge. Nĩguo. Kĩu gĩũthi nĩ gĩcore. Gĩcore. Na kaũndũ kau gatikaume kũu mũno. Tũtingĩenda gatambe na gũkũ. Please, please, please. Tũtikwenda icera rĩa andũ a kũu. Na kaũndũ kau nĩ ndĩraiguĩte kagwĩtwo haha Uganda mũthenya ũngĩ. Yes. So ndĩreciria nĩ kaũndũ gacore. Yes. Of course WhatsApp group tondũ nĩ njũĩ nĩ makĩ WhatsApp group ya president rĩ. They are talking. No menye ona gũkũ rĩ, ĩ, even here. Yes. That proposal was made. It was made. Kwanegeno ĩkĩamba ĩgĩkirĩrwo. Yes. Albeit in a pedestrian way. You know yanjagia ũguo. Yes. Nĩ gũthima ũrĩa kũhana. Testing the waters. Tathi wanĩrĩre. Tauga atĩrĩrĩ. Tathi uge tuone ũrĩa tathi uge. Tauga mũthee athiĩ 7. Tauga. Tauga nĩrĩra. Tauga na kandĩko ngathĩti-inĩ. Niĩ ona ndĩrona batiĩ gũthiĩ 7. Andũ makauga mbu. Tauga uu. Nĩ twarega. Rĩu ambai mũhorere. Nĩ kũhiũ. Na WhatsApp group nĩ ũraigua kũndũ kũu. Yes. Who is typing? Mnangagwa. Mnangagwa, I hear you have some very good news. Please bring us up to date. You see, I'm in my final term. I told them I just want one term. One more. I see they have given, how many years are you proposing? 2. Why don't you ask for 4? 9 years is good. You see, as president, if you plant a tree, you must see it grow. At least, mũtĩ ũcio ũkorwo wathondeka kĩruru. Because by the time you come out, there will be no shade. And they might refuse to water it. Who's that one? William, you are so quiet on this platform nowadays. Yambĩte kũhang'ania na kĩana gĩa simba. How is the atmosphere in Kenya? Can they clock you another 3 years? Sasa my friend, sasa hiyo mzee, hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Hapa hata hiyo 5 inakuwa ngumu. Hata hiyo 5, si unaona mpaka kuna wengine hawafiki hiyo 5. Sasa kuna yule tulianza na yeye, ikafika mahali akakwama. Sasa hapa kujaribu kusema hiyo ni kuwasha moto, na unajua sasa Gen Z wa hapa si wa huko. Hata wale sasa si Gen Z wakisikia hiyo italeta shida. No, you you, you just you, you, you actually, even your parliament is better. You pass it the way you passed the Gachagua one. Pana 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 pana. Sasa hiyo mzee, bana bana bana, no, ah bana, hiyo sasa, my friend, hiyo sasa ni kuenda sana hiyo. Sasa unajua, wacha ning'ang'ane kutafuta hii 5 imebaki kuliko kuweka kidonda ya kusema ati nataka 14. Sasa 14 supu hapa. Mama Samia, you see, you are like us. Ah, mimi sitaki niongezewe kwa muda nilionao sasa. Wacha ning'ang'ane na hii 5 iliyopo, alafu tuone 5 nyingine itatoka wapi. Ciana tũngũri twake twa kũhoreria internally. You at least you are, I show you on the BBC. Ena mbara nyingĩ cia kũhoreria. Ramaphosa, you pretend to be very democratic. Cyril, Mnangagwa, you want our support on that one? It's a very good bill. It's development oriented. Nĩ ũkĩhoya moral support Yes. Kũrĩ colleagues. Colleagues, I am asking that you may consider us when it comes to your doorstep. Actually look like you're agreeing with it. No, me, I support. I support. 100%. Nona Kagame ndangĩaga gũsupport. No, really, that is a very good one. You see, when someone is given more time, everything, when you are given more time, you're able to do a thorough job. Even Ruto, I don't know why is Ruto is shying away from asking for more time. Wake nĩ kũhiũ. Talk to the people. People will understand. They will listen to you. Tell them you want another 2 or 3 years to complete the affordable housing. You tell them at least you want families to settle and at least get one kid while you are still in power. Kaundu kau gatigakinye guku, please. Icera rĩa andũ acio tũtikũrenda rĩa gĩciaca. Nĩtũgũkania mũnene icera rĩa kũu kwa Mũnagagua kũu marenda mũgwanja gũkũ, reke tũikare na kĩng'ori gitũ kũmbũrĩ itũ rĩ. Nĩ njiganu. Ĩ kĩng'ori gĩa kona. Yes. Mĩaka 7 nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ, yes. Rĩu Mũnangagwa reke atindĩke agenda ĩyo yahĩtũka, korwo no sawa, andũ mangĩtĩkĩra. Tũtikũmĩenda gũkũ ithuĩ. Gũkũ tũtimĩbatiĩ. Ĩĩ. Ah. No ndakwĩra kau nĩ kaũndũ gaikarĩirwo thĩ gagacorwo. Ah, ũngĩona maĩ gakinyia hau rĩ, they have a road map. Na nĩ ũthũ andũ acio na arĩa magwetete kaũndũ kau gũkũ rĩ, he handũ manyuĩte cai. Ĩ wega biũ. Tũrorie tuone mangiuga atĩa. Makora gũkũ kwaritũha makauga nĩ twambe tũgerie kũrĩa kũrĩa andũ matirĩ mbara mũno. Tuone nĩkũ kangĩamba karĩe. Kangĩthiĩ mabũrũri matatũ rĩ, ona nĩ karĩa. Rĩu aya angĩ rĩ nĩ magokorwo nao maka accept. No mĩ mũnene angĩheo 7 ĩyo rĩ, ona ithuĩ a mbunge tũraheo kĩ? O mjagwa. Njagwa. Ah. Icera rĩu tũtikũrĩenda. Hatutaki. Nĩ maikare na 7 acio Ewe. mahĩtũkia kwao. Ithuĩ twĩ kĩng'ori. Kĩng'ori gitũ gĩ sawa. Oh yes. Thaa 8.